kirumi ikorwo inyitaine maundu maingi muno wambe menye kuri mugambo thiini wa mugambo kwina kindu gigucoka gigetwo thahu tondu no wauma mugambo ukuingira kirumi waingira kirumi ningi uingire kindu kingi gigwitwo ndiro ucoke riu ndiro ici nacio igutware kuria gikuini tondu no wanyitana na karaini gaka gothe mundu wothe ukararanitie na mugambo akwire ungirwo mugambo ndakwira kwithaka giki giakwa ira mitenie ndukana mitemenge mundu ucio ni atigirwo mugambo ni windu temete ucio ni mugambo ni igwa tukiuga horo wa mugambo wa mundu wi muoyo wa kirumi kia mundu uri muoyo gikirite kio ririma ndakurire ng'ombe no yakwa ndukana coke kurithia haria urithagia haria ucio ni mugambo ni watemengeire marigo macio no ukandiha ucio ni mugambo raicie muoyo mundu wothe wi muoyo ciugo augite nini wakire ona kina giakwa nini wekire ona kina giakwa ucio wothe niguo twita mugambo no angirikia kuhuruka mundu uyu ahuruke gwa kome no tiare mochari ahuruke aigirirwo tiri mundu ucio ni aturanirwo na ngomi ciao na aturanirwo na ngomi ciao kiugo ni giacenjia riu ni giatweka kirumi tondu mundu muigirire tiri aturanirwo na ngomi ciao no mundu ukuite agaikara mochari mundu ucio toro mundu uria no ukorete riria andu maigagwo micii maigagirwo makara kwari fridge athondekagwo mucii mundu ahuruka kaigirwo makara gaitiririo mai gaitiririo cumbi iyo yakire fridge ya mugikuyu athondekete uguo no ti atene muno yokire thutha wa muthungu ugiuka hindi iyo mundu ucio akomete hau ri kwina mugambo mwarie ati mundu uyu akomete haha ni mugambo araugite na mugambo ucio no hote kuoyo ni uigwa atokeria horo wa mugambo woyagwo nongi ni tondu mundu angirikia gukoma tuone mugambo ni ugatugia wagirire kuoyo riria mundu ucio arikitie kuhuruka ni tondu mugambo ucio ni woekaga raithi no kirumi ni kiri bara ciakio nene muno ni tondu ni kirumi ni kindu giothe wiritwo ni mundu na akarikia kumbikwo tirini agathi kwe maithe mao gikuyu tene gitiaragia horo wa guthika o tiga ni kwahuthagirwo miti ya mibiro na migucia miti iri hoyo ya muthemba ucio ya guthika andu ya kwenja yari menyago tonde miumu igakienja kundu ikenja kundu mundu akaumbikwo na ndenjagwo muno ndenjagwo handu karungo kainde uguo ta cave kana kenge ta gwata muhunguru agathikwo hau to mugikunda